tio wikaga maundu make mothe mega ucio niwe tugutungata. Good morning arahuka tuinire Ngai nginya kene ari kiumia kingi twaheo ni mwene hinya wothe ari tha 4:14 it's on a beautiful Sunday morning tariki 23 ni mweri wa November na ithuĩ tukauga Ngai ni mwega mahinda mothe na mahinda mothe ni tondu Ngai ucio ni mwega twarahura twina mihumu atuhe gitumi gia kuraha na kumukumia ithuĩ na ithuĩ tukwiga maundu mothe thi nigetha tuhote gukumia Ngai gitikire riu kuoya kanya gaka metha iga kando itikira kwira andu anyuothe ukai twarahuke tuinire Ngai nginya akene nigetha onake eiguru aturora ikurukia irathimo ciake nie nditagwo Nyokso wa katatu ina team praise and worship. Hello, good morning. Hello, Bwana apewe sifa. Hello. Yes, good to see you, looking lovely. Good to see you too. Nimumenyereirwo ni Ngai. Tabom. Pio. Tabom. Kumata no eta makanu wendaga ngatukaga muoyo. Maundu rĩrĩa ũratũtwarĩrĩria tiĩrĩa ya muoyo-inĩ. Na nĩ tũrageria mũno tũkaona. Tamakani tũramatha muoyo nginya na meciria na mĩĩrĩ itũ. No njĩra ya kuga nĩ tũmenyereirwo biũ. Bomu yo yũkagĩra biũ. Ngĩtũtuthũra. Akimenyerera bomb. Hi, Teacher Beatrice. Hi, how are Looking you? Lovely. Thank you. As always. You too. Karibu, Mama. Thank you. Asante sana. Karibu. Mutungatĩri, good morning. Morning to Bwana you. apewe sifa. Amen. Nuoka. Looking all right. Ithuĩ nĩkĩo ũratũgeithia. Hi, how are you? Nogakinya. Mutungatĩri mwathani agocwo. Kwanza ni wa Mbwexe. Kwanza ni wa Mbwexe. Nĩkĩ ithuĩ tũkĩrĩ hano kuona ithuĩ. Mwathani agocwo Teacher Beatrice. Amen. Ati ramba tada. Imagine. This is Team Praise and Worship tena John Praise tena Teacher Beatrice na mutungatĩri witũ ũgwĩtwo Shifati. Mashari. Asante sana tukwambĩrĩria tabarĩra itũ no mbere ndenda kwamba gwetha mũhotani nĩ tondũ wa changamkia Chris ya 100,000 ndenda gũkorwo ngĩkũnengereria ribari ya 5 mani auma kĩrĩko na niĩ ndenda woe thimũ yaku ingĩre kũrĩa gwa *236*2# turauga nĩ *236*2# nigetha onawe ũhote gũcokia ciũria gĩcokia ciũria ngirigana cia njĩra ndĩroka gũkũnengereria no nĩ wega we ũtuĩke atĩ nĩ wanyitanĩra na ithuĩ nĩ ũgũcoka ũrio ciũria kwĩyandĩkithia gwa *236*2# gũkũ ndũrabatara ciringi ona ĩmwe kwĩyandĩkithia nĩ free of charge no kanengererio mũigana wa ciringi kana point igũkinya o igana rĩmwe kuma hau cokia ciũria nĩ ũĩ ceceni ya Inoro nĩ ũmĩtaũkĩtwo nĩ ũĩ amemerekia nĩ ũĩ tabarĩra teno ya praise and worship ũngĩũria arehagwo nũrĩ nĩ amakoragwo horĩ no ũkorwo ũkĩhota gũcokia ciũria hũthũ nayo gatuĩka nĩ ũkwĩhotana twĩna 10,000 20,000 gwĩna 50,000 na tarĩu niĩ nĩ ngũtugana no ngwamba kũneana 100,000 cia mũndũ gwĩtwo referee mwenyewe nĩ tũracokereria ke twambe tũhoithio nĩ John Praise wa Werũ. Kaituhoe tucokie ngatho mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twĩ mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkũraha wega waku nĩ tondũ nĩ ũtuonetie ũtugi na tha ciaku mwathani rũcinĩ rwega Ngai ũrwambarara ũrogocwo na ũrotũgĩrio mũno we ũtũraga tene na tene nĩ thengio nĩ tondũ wa program ĩno ya praise and worship tũkaga haha nĩgetha tũkũgoce Ngai witũ na nĩgetha tũgũkenie we ũtũraga tene na tene eka wega mwathani tondu mutugo waku ni gwika andu aku wega turathime ithui hamwe na thikiriria itu Jehova Ngai wothe ukunyitanira hamwe na ithui nigetha korwa gituthikiriria nigetha tukorwo tukikugoca hamwe Ngai twamuhoera kirathimo giaku twamuhoera mwathani ati wothe wina ruo mwathani ati through ugoci uria egukuhe Jehova Ngai through program ino Ngai ni gutuika wa kuninirwo ruo ru Jehova Ngai mwega ari othe marathie na njira maririkane mwathani mathie na macoke na thayo waku ona arĩa maratuthikĩrĩria me nja ya bũrũri wa Kenya Jehova Ngai arĩa me mawĩra-inĩ na arĩa me thĩinĩ wa shughuli ngũrani Ngai othe twametĩria kĩrathimo gĩaku ithuothe tweneana kũrĩ we twĩtĩkĩtie atĩ tũtarĩ na hinya waku Jehova Ngai mwega gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ no watwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũkũgĩa hinya na nĩ tũkũgĩa na ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe tuonekanĩre twĩke wega tũtuge Ngai na ũkorwo hamwe na ithuĩ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesu. Amen and amen and amen.
nacio macini ikigamba tukuhuha coro tuo ihembe ndarama kairingaringa na mairetu migururi yao igwike okuraya tukigatha Jehova. Karibuni sana. Na mbeca kuria gwachangamkia Krisi urabatara o kukorwo wandikite star 236 star 2 hash. 100,000 is up for grabs. Nituikarite haha miaka miingi ona gia kuria nakio tutikiri ona gia kunyua nakio tutikiri tugwika atia niguo tutigakue Ngai twikire morurumo dushito shigwe ikeinaine Ngai twikire morurumo dushito shigwe ikeinaine Fatara madaraita manene ona nyoria wewe hinya muige yamuwe wanarogamia riua kwi muthenyo kihotana bara nene edura fatara madaraita manene ona nyoria wewe hinya muige yamuwe wanarogamia riua Muthenyo kihotana bara nene Ngai twikire morurumo dushito shigwe ikeinaine Ngai twikire morurumo dushito shigwe ikeinaine Morurumo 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 Nitumenyete aria witogoreirie gutire hinde one mwe magakihotwo twagikuhoya muruthi wa Juda tutongorie dushito ciothe ikeinaine eni ndurabatara matharaita manene kuno ni uria wewe hinya muingi yamuwe wanarogamia riua kwi muthenyo kihotana bara nene Ngai twikire morurumo dushito shigwe ikeinaine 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 Morurumo Morurumo Muthenya wa kiumia ni turenda gukorwo tugietha muhotani ithaa riri gioka kurikirira wa 100,000 girigana rimwe ni tukuneana kwa star 236 star 2 hash turauga ni star 236 star 2 hash we oe hau ni tondu wa gukorwo coketie ciuria ino kwiyandikithia tukwiraga ni free of charge ucokie ciuria ni uwi noro ni utaukitwo nirio tukigoca watheru tukimwita tukimwira ni mwega ni agereire arogwika wega Morurumo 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 Nitwarega gwitanagio na kieha tuninere ruo na mitagiko acio monaga Ngai watutigire makiumbure uhoro wa uira waku nitwarega gwitanagio na kieha tuninere ruo na mitagiko acio monaga Ngai watutigire makiumbure uhoro wa uira waku Ngai twikire morurumo dushito shigwe ikeinaine Ngai twikire
morurumo doshitoshe igweke gaitwekere morurumo doshitoshe igweke inaine gaitwekere morurumo doshitoshe igweke inaine inogo morurumo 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 durafatara madaraita manene konanyoria wewe hinya muige yamuwe wanarugamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana bara nene eni ndũrabatara matharaita manene wonanio ũrĩa wewe hinya mũingĩ yamuwe wanarugamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana bara nene gaitwekere morurumo doshitoshe igweke inaine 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 nitumenyete aria witongoreirie gutire hinde one mwe magakihotwo twagikuhoya muruthi wa Juda tutongorie doshitoshe igweke inaine nitumenyete aria witongoreirie gutire hinde one mwe magakihotwo twagikuhoya muruthi wa Juda tutongorie doshitoshe igweke inaine gaitwekere morurumo doshitoshe igweke inaine gaitwekere morurumo doshitoshe igweke gaitwekere morurumo doshitoshe igweke inaine gaitwekere morurumo doshitoshe igweke inaine Negai mwega negai mutugi negai watha na mathamake ni maingi harogwetikira mururumo reke thu ciaku ona ikaugaga uria ni mwende ni Ngai. Hallelujah. Ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Hallelujah. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka,
nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata, kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na ukimtumikia na baraka zake atazimimina mbali karibu na maisha yako. *236*2# agikoni ukwenda gwamukira irathimo rucine rwa umuthi tunachangamkia Krisi ni wirite Ngai kaundu ni umwitite kioneki giaku ni wandikite na namba nene 10,20,20,50 *236*2# tauga ni *236*2# tawicagurire we kuingira ndurari haciringi onemwe kuma hau cokia ciuria ni uwitabarira cia Inoro ni uyamemerekia Ainoro niki kira anxiety ngoro yaku kwa Inoro changamkia Krisi tuko na pesa na tukirekereria ithari turaneana 100,000 Kenya shillings. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Praise and worship team, hallelujah, it's on a Sunday. Mweri ni 23 mweri ni wa 11. Bwana apewe sifa sana. Dina murata tanariage akenya zoere raitamboe nyete kedo kega kegoro ikamotiga Kinyago ni jesonia nyete kedo kega kegoro nakionekerea ine zakayo roero meya ne kedo kega ore dhahabu na ni jesonia nyete kedo kega kegoro nakionekerea ine zakayo roero meya ne kedo kega ore dhahabu na ore fedha erere akweduma nyona gotheri mathina mo
Shaitani onaga Shokera Ereria kwedunga Nyonago theri Mathina moka Nyonaga miago Tigera Imakania ciathi Shaitani onaga Jesu niahete kindu kiega kigoro Nakio nikiria heire Zakayo Wewe umeia ni kindu kiega Kuri thahabu na kuri fedha Ati Jesu niahete kindu kiega kigoro Nakio nikiria heire Zakayo Wewe umeia ni kindu kiega Kuri thahabu na kuri fedha Hallelujah! Wapi shangwe! Hereria ndatuire hĩtĩtie njĩra we nĩanyonirie njĩra ya muoyo akĩhe roho kĩmũrĩ kĩega ikamũtiga nginya ĩni Jesũ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kwarũmĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu Eni Jesu niahete kindu kiega kigoro nakio ni kiria heire Zakayo kwerũmĩrĩra ni kindu kiega kuri thahabu na kuri fedha Hallelujah, msiene watu ginota na Inoro FM. Bwana wabariki sana. Asante sana. Na twina mbeca mathano marakuhĩrĩria kwĩra gwa star 236 twauga nĩ star 236 nĩ ũcoketie ciũria cia Inoro nĩ Inoro nĩ ũyamemerekia Inoro 100,000 tukĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ 100,000 na kuja kukupatia Ere umwathani ne unyonete ona guthambia ne uthambitie gitege mato uigwe mahoya maria nguhoya nginya Ngai mathe Jesu niahete kindu kiega kigoro eni nakio nĩ kĩrĩa heire Zakayo kwerũmĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ eni Jesu niahete kindu kiega kigoro nakio nĩ kĩrĩa heire Zakayo kwerũmĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha Hallelujah. Shangwe na vigelegele Tohetwo kindu kiega kigoro Miriam Wanya Makema, thank you. God bless you. Hallelujah. Etigo kuhoya maige mwathani no nĩndahoya ũnjikaragie ndakinya gwaku ngae ũthũmbĩ na ndũre nawe tene na tene kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kwerũmĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ eni Jesu niahete kindu kiega kigoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kwerũmĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha Hallelujah. Wapi nduru ngero ya Junior, thank you so very much. Kemiti wa mreu nĩ ndakuona ona mũndũ ũgwĩtwo gĩthua wako-inĩ. Hallelujah. Panuel Wainaina Bwana apewe sifa. John Muthoga wa Kiamatheri Bwana apewe sifa. Baba Njau nimekuona. Mwaniki fundi wa Maela nĩ ndakuona. Michael Jogu ekeferegwe. It's time for praise and worship. Korea Ruby's Fry over Rajera mekwe muno. Mũndũ ũgwĩtwo Jose Makanika, asante sana. Ona Kimani director, sasa baba, how are you doing? Arauga tusalimie sistake Nancy na wote from director Kimani Egashi. Thank you baba. Asante sana. Arĩa maratũthikĩrĩria meja ya bũrũri. Yes. Salimikeni sana. Amina. We hinya wakwa, ũteithio wakwa wa hakuhĩ
Munene wa Ngai ciothe ciana igwĩka thĩ, hinya waku ndũngĩhota gũtarĩrĩka, ũthamaki waku gũtũũra tene na tene. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa Baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa Baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Hiyo ni original. I am telling you, John composer. Praise. John Praise Waweru. Ate wapi duru? Wapi kelele? Coming from the horse's mouth. Hey, Ota Danieli daikitiri mainere ya merothi, thũ ciakwa igĩeterera ndambura ngũthire. Matiamenya rĩĩtwa rĩaku nĩ mũrũthi wa Juda, na waruruma merothi yothe tumagia tũnua. Ota Danieli daikitiri mainere ya merothi, thũ ciakwa igĩeterera ndambura ngũthire. Matiamenya rĩĩtwa rĩaku nĩ mũrũthi wa Juda, na wararama merothi yothe tumaga tũnua. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa Baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũge. Oh, nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa Baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Mwadha Babu wa Makoboki, thank you very much. Steve Masharia wa Korea Sabi Hotel wa upande wa Murang'a, asante, God bless ya. Urajira we Korea Memble na Michael Jogu wake kwenye hallelujah. Mwairore wako Muthai, Bwana apewe sifa. Mwagaithio nĩ mũndũ gwĩtwo PMM kuma kũrĩa mwena wa Idaho. Nĩtũkũmenyaga no nginya ũrĩthiĩ nja wa itoka cia Kenya. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa Baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa Baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Ti-itherũ Ngai nĩ ũnyenda na nĩ ũrĩ ũiru na niĩ, tondũ nowe ũtongoragia njĩra ciakwa ciothe. Ona thũ ciokana cinjerekeire na njĩra ĩmwe, ũciumũrithagia na njĩra mũgwanja ikagwo. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa Baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Ngumo ci-inĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa Baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Ngũkwĩhoka we wiki na ngwenda na ngoro ĩmwe, tondũ nĩ werutĩire Baba ũkĩnyenda mbere. Gĩthima gĩakwa gĩtikanahwe ũgoci waku, ndũre ngũgocaga matukũ mothe ma muoyo wakwa. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa Baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa Baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo ci-inĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania.
ehe nagakĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia mũrĩ nyumani rĩrĩa kinya Ngai nĩgatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime ihinda rĩa kinya Ngai nĩgatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime ngĩona Josephine ainĩte nĩ rwacika Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire ona gakĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime nĩguo Ngai nĩthĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa andũ itũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akwĩigĩire nduona makũmena no agakũhe ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime ona gwa star 236 star 2 hash ihinda rĩakinya Ngai no egũkũrathima rĩaku rĩakinya no egũka gũcenjerie maũndũ rĩaku rĩakinya no egũka gũcenjerie rĩtwa twĩna 10,000 20,000 na 50,000 nĩwe yandĩkithĩtie free of charge ũheo point igana rĩmwe tauga nĩ star 236 star 2 hash ũcoke ũririkane atĩ niĩ ndĩna 100,000 twatigia ndagĩka 10 tũneane 100,000 Kenya shillings nĩ star 236 star 2 hash hiũha moko onjorithia tara kĩrĩa Ngai witũ akũhete ona kwaritũha nĩarathimaga andũ arĩa mekagĩra kĩyo mawĩra-inĩ mao ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime onjorithia tara rĩrĩa Ngai witũ akũhete ona kwaritũha nĩarathimaga andũ arĩa mekagĩra kĩyo mawĩra-inĩ mao ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime Rachel Jenga asante sana Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩangũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra
cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ thakame nĩ na hinya gũtoria thakame nĩ na hinya wa gũtoria niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra tunachangamkia Krisi star 236 star 2 hash shokia ciuria 100,000 in the next 5 minutes ndagika ithano tuneane ngiri igana rimwe DJ Covenant Israeli kwagĩa na ng'aragu Elija ndungata ya Mwathani yarehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo yarehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Ndikwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩ ndĩranegena mũno matiũĩ nĩ ũhonio wakwa wokĩte na ndingĩakũrekereirio thĩ ũguo ndikwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩ ndĩranegena mũno matiũĩ nĩ ũhonio wakwa wokĩte na ndingĩakũrekereirio thĩ ũguo ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũnjũgita na irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandua ũndĩ ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũnjũgita na irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandua ũndĩ tariki 23 kama umetendewa mema na Bwana inua mikono msifu dakika igĩrĩ tuneane mbeca makĩria 100,000 we wonete mĩaka ĩrĩa nyarirĩkĩte nĩguo twagire kuona ngĩrĩra Bethisaida ndaragĩra mĩaka wangoro kĩkinyĩrio kombo mũico ihinda rĩngĩ ũrĩkũnjũgita na irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandua ũndĩ ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũnjũgita na irathimo na ti kĩo kana kwĩrutanĩria nĩ tha ũnjiguĩrĩire ũkandua ũndĩ
apewe sifa. Hallelujah. Ore kuchekera wega idarege, ore kujugitana irathimo, na tikio kana kwerutanĩria, netha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde. Ore kuchekera wega idarege, ore kujugitana irathimo, na tikio kana kwerutanĩria, netha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde. We wa mane oigire atĩ mũkwĩhoki, ndangĩtinda gwaku wainũkia mĩnoga, ndangĩkwĩhoka nĩ ũtakwĩhokete, ngũkwenda ũtangirĩire ngĩrĩra. Ũrĩ kũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩ kũnjũgita irathimo, na ti kĩo kana kwĩrutanĩria, netha ũnjiguĩrĩire ũkanduonde. Ore kujikira wega ihinda rĩngĩ, ore kujugitana irathimo. Hello. Hello. Hey. Good morning. Morning. Sir. Habari yako Haron Mwangi wa Njoroge? Nzuri sana. Mimi ndio nyoksire ya Inoro ya Kata. Niĩ ndakuona nĩ tondũ gũkũ hĩndĩ ya referee mwenyewe nĩ uma gwa Changamkia Krisi. Na kora kĩnjĩtĩkia atĩa Ngai baba na nĩ kiumia Harũni. Nakorera kiuria. Ũrakĩra nduonete ndũmĩrĩri ya kuma kwa Inoro ya kuga ũmũthĩ we nĩ warũmbũiyo nĩ Ngai. Atĩ ndũkĩnyihanyihia redio yaku baba tũiguane. Ndaigua. Ni nĩ waigua nĩkĩ ũgũkĩendaga kũndica ũnjĩrage Good morning again. Good morning to you. Haron Njoroge, mimi nimekutafuta sababu leo huku kwa Changamkia Krisi naona 100,000 nĩ cia bwana Njoroge. Nĩ ũcionete thimũ yaku, nĩ yonete ndũmĩrĩri yakwa? Thimũ yaku no wakwa no horirie ndore. Oi no. Gatururu. Nĩ gatururus. Nĩ kega rĩu nona nake Ngai nĩoka kirithimathi nĩoka tene kuma kwa Inoro. Iwo ndona. Na rĩu nona nginya gatururus nĩ tũgũcenjia rĩu ũrĩ hinyaga ũguo na karo gathongithia. Kũhutia. Rĩu nĩ kũhutia. Ito kũhutia. Thank you baba, congratulations Haron. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwea. Wa wĩ mwea ũreka atĩa? Watombia na no uguo cia watu. Na tondũ Mwangi Njoroge tiri ya mwea baba umĩte kũ kĩhumo? Nĩ kĩhumo kĩa mwea. Wĩ wa mwea? Ndũkĩgeithia ikaria igana ona mwea na ũmũthĩ nĩ praise and worship ũmendithĩrie kĩrathimo kĩa Ngai. Kwenda kũgeithia mũtumia yakwa. Na ciana ciakwa ciothe. Thank you. Na njĩcia tũtaira nayo. Ina tukĩgũra mĩcere nayo tũkĩendagia. Thank you and congratulations Haron witũ, and God bless you na Ngai atũme mbeca icio ithereme. Mwathani agocwo. Na maũndũ maku mothe marohingũka. Nĩguo. Asante. Sawa. Thank you so very much. Girigana remwe kwe Haron Mwangi wa Njoroge kũrĩa Mwea Mũcere-inĩ na nĩageithia Mrs. Mwangi, asante sana. God bless you. Niĩ ndĩrakũra ndĩna mbeca ingĩ itanaumĩra, nĩngwenda wĩingĩre kũrĩa kwa namba ya *236*2# *236*2# gũkũ reke tuge ũgwĩcagũrĩra we ciũria iria ũgũcokia namo maũndũ maku makorwo magĩrĩte. Twĩna ndagĩka ithatũ nĩgetha ciĩhande thaa ithano. Niĩ ngwĩre rĩu woya namba yaku cokia ciũria. Nĩ ũĩ Inoro nĩ ũtaũkĩtwo nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number
number 297 we ugukorwo wi muhotani twauga ni *236*2# kwiyandikithia nduri mbeca urabatara na riu ni ndirenda twambe turirikane jamba ya mwanya muno jamba turutaga wira nayo goko kwa Inoro jamba ya magegania muno egwitwo The Drunken Master ndirenda tumuinire happy birthday umuthi ni birthday yake ni akinyia miaka kivao mwathani arogocwo. Wait a minute. The Drunken who? The Drunken Master. We are talking about Gikonyori. We are talking, Ayebo. Address me with honor and dignity. Wow. Congratulations. Yes. And bless him with dignity. Today. Thank you for that beautiful work. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Gikonyori. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Gikonyori. Happy birthday to you. Thank you so very much. Happy birthday, darling. We wish you all the best. Miaka miingi ya Ngai ya kirathimo aroguteithiriria arokuruta urebine na arokwambararia iguru muno na weka event Murang'a iga succeed. Bwana pewe sifa. Ni ngatho cia mwanya ona kamwana ka mundu gwitwo MC Muiruri wako Muthai Saimoa Muiruri wako Muthai. Happy birthday baby. We wish you all the best na aria angi othe mena birthday. Tugicokereria twathomerwo mohoro maitu na njira nguhi turoka kigoco part 2. Joani Ngugi mami witu. Good morning my love. Good morning darling. I love you so very much. Roda gikemwe tuigwe ndumiriri ya wonjoria tugicoka tuke tunyitanire na ng'ang'a atuthomere mohoro maitu na njira nguhi. Ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Niki mani niki Gikonyori kiuru nawe rwamenya gukakuira nari na mbeca ndie ndatungo naki atiga kuriro na ni baba witu agikuire na agitigira mami na ndaremirwo kuruta mbia icio bengi riu muramaka niki kai mutaiguite ciegi Unclaimed Financial Assets Authority acio nao ni a ndukamake murata nigukuonia nitunyitanire o muthenya mwambiririo nginya wa gatano tugithiririka mitambo-ini ya Inoro FM tumenye maingi makiria megie Unclaimed Financial Assets Authority. Nitugetamania ndereka utuhecio. G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubaciriri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mubacirire oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyerie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri nyitana na ithwe o rucini tukihagaria. Ni utrenda guthomero mohoro ni ng'ang'ano tukuririkanie gwa *236*2# pesa ikocokia ciuria ni thaa 5 cia rucini. Onoro ne Inoro ohege cecenia ondoire wito ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo nakae muge Mutare Inoro FM Inoro Oroshine thaa 5 cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Aciari ni moritio kugea na wigiriki na ciana ciao makiria riri ciana ihingite mathukuru ni undu wa rutha rwa Dithemba niritana rikitio ni athuri a kiama mwaki wa kuria Moro tauni makiuga ni wigiriki wa aciari kurora ciana ciao na gutigirira ciana mitugo mirungireru. Mwandiki witu kuria mwena wa Moro Joel Kimani wa Njugu na ari na uhoro uyu makiria.
waku no tugimurungu tura iguru ra ciana citu na ithuĩ thai thathaia Ngai thai. Igongona-inĩ rĩa kũrekereria cumĩri makĩria ma 100 iria iraruithirio nĩ athuri a kĩama kĩa mwaki wa Moro taũni nĩkuo mũgambo ũcio ũrekereirio, athuri makiuga nĩ marĩkĩtie kũhekĩrĩra kĩrũngĩrĩru kũrĩ cumĩri icio. Na tondũ kwĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda tũtimahete ũcio, tũmahete ũndũire ũrĩa wĩ ihinda-inĩ rĩrĩ memenye, tondũ na wanake nĩ matukanĩirwo mũno. Ũhoro wa wanake tondũ nĩ twabundithia cumĩri citũ thikũ icio twamaruta, nĩ tũkwenda ona aciari nao tũnyitanĩre nao. Ciana icio nĩ cigũthiĩ na itware mũfano mwega na mbica njega ĩrĩa tũmarutĩte. Nĩ tũramenya maũndũ macio mothe twĩkĩte ti tũhũ, nĩ tũĩ atĩ hena kĩũndũ gĩgũka kĩega. Maugĩte ona aciari nĩ mabatiĩ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa ciana ciao mĩciĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra cirĩ na mĩtugo na mĩthiĩre mĩega rĩrĩa cirĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ tũkwenda na aciari mathi manyite itemi nĩguo twage na ihĩĩ cia kũnyua njohi, tũgĩe na arũme a bata, tũgĩe na arũme mekwĩhokeka rũciũ, tondũ naguo ona tũngĩkĩmaruta anake acio tũmarute ũguo, we nawe ũkorwo wĩ na thirĩ wa na kũrĩa mĩciĩ, maũndũ mau no matũgiaga. Nĩ tũkwĩra mũno kũnyitĩrĩra ciana citũ maũndũ marĩa merwo gũkũ, mathiĩ nathio tũthiĩ tũmanyitĩrĩire na tũmonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũno kũhe aciari ao gĩtĩo na akũrũ ao na andũ arĩa magĩrĩire kũheo gĩtĩo. Oho maugĩte nĩ kũrĩ na bata wa mwana wa kahĩĩ kũheagwo motaro mahinda kwa mahinda, kuona ona aingĩ nĩ marekora mwena-inĩ mũru wa watho nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Tau ciana ici nĩ ndute tondũ nĩ kũrakinya nginya ũhoro ũyũ wa raping nĩ wĩna thĩna mũno wa ciana cia airĩtu a njenda. Anake aingĩ mohetwo na rĩngĩ matihutĩtie nĩ kwĩhutĩrĩria. Koguo anake aya marutĩtwo nginya mũtugo wa gũikarania na ciana cia airĩtu nĩ ũndũ wa rũciũ rwao, tondũ anake mwana wa kĩhĩĩ akoragwo mwĩhĩtĩre nĩ thĩ, etagĩrwo nĩ thĩ, tiga no Ngai wendaga ihĩ, arũme aya mendaga matũra mehĩtĩirwo nĩ andũ aya angĩ othe thĩ. Nĩ tũramenyete harĩa mwana wa kahĩĩ arahinyĩrĩirio, ũngĩrathire mũtaro gũkũ no ũrigwo kana nĩ mwana kana nĩ mũthuri ũinũkĩra mwana ũngĩmwĩta ithe. Ĩyo nĩho tũrageria kũruta mwana ũrĩa atĩ thuna no iriumo kĩndũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũingĩre mbere ya rũgongo kũrĩa kĩama gĩa CCK nĩ kĩagithĩtie kĩene ndeto cia kwĩrĩkana atĩ marĩ na mũbango wa kwĩyeheria hĩtahĩtano-inĩ ya gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩa mbere ya rũgongo. Mũtongoria wa kĩama kĩu Moses Kuria oigĩte mũhũranĩri wao Dan Kanibwe arĩ kĩwanja-inĩ kĩu nginyagia ndagĩka-inĩ ya mũthia. Kuria na Mbwe nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua makiuga nĩwe ũratheremia ndeto icio itarĩ na mũthingi. Gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo gĩgatabanio mũthwara mithia ya kiumia gĩkĩ, hĩtahĩtano nene ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka Dan Kanibwe wa kĩama gĩa CCK, Newton Karish wa kĩama kĩa DP na Leonard wa Mũthende wa kĩama kĩa UDA. Mwandĩki witũ Wilson Mugo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩama gĩa CCK nĩ kĩmeneretie na njĩra nene mĩario yake ũrĩa warĩ mũnini wa rais Rigathĩ Gachagua, ĩrĩa akiuga mũhũranĩri wake wa gĩtĩ kĩa ũmbunge Dan Kanibwe nĩ ũkoretwo arĩ na mĩario na ona nĩgetha akorwo arĩ wa gũtiganĩria matanya make na kũmũgwata mbaru mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩkĩ na kĩama kĩa DP Newton Kariuki. Akĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Isiara, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Moses Kuria agĩtecanĩria mĩario ya Gachagua, akiuga nĩ mĩario ĩcũrĩtwe nĩ guoya, na gũkũ akiuga ang'ethanĩri aya mao makoretwe marĩ ma gũtambia ndeto itarĩ na mũcingi wa guothe nĩ ũndũ wa gũkorwa nĩ marona matigavotana thĩinĩ wa kĩthurano gĩkĩ. Ati kama sisi juzi niona kiongozi mwingine amesema kama hauko kwa chama yake wewe ni wakasungu. Mimi nataka kusema hivi. Unakuja kusema sijui chama yangu, sijui ni gani, sijui ni nini, sijui ni Hurubaro ya Buru. Hapa Embu County tuko na 20 elected MCAs. Tuko na 20 wards. Among them ni mtu anaitwa Kamwegunyi kutoka hapa Gatuli South. Yes. Ni MCA wa chama cha kazi hapa Embu. Yaani hata hauna aibu, unakuja kusema tuigie chama yako. Jamani, tukue na heshima. Makeria Kuria akiuria thirikari na makeria commission ya kuramata ithurano na mĩhaka ya icigo mbunge IEBC gũgatigĩrĩra atĩ kũrĩ na waragania thĩinĩ wa ithurano ino. Akiuga ithurano ino nĩ ikoretwo irĩ cia kũrorua na ritho dia mwanya tegia tu kuma kũrĩ Kenya no atĩ kuma nginyagia mabũrũri ma nanja, na akiuga vaina bata gũtigakorwo kũrĩ
mwiri na ungumania wanakana mibango ya wei wa kura. Mwenari wake muvuraniri wa giti giki na kiama giki gia CCK Nicky Duncan Rimboi akionekana kumumeneria Gachagua uria akimugweta gukorwo akiaria miario itari na musingi wa guonthe na guku Mbui akiuga ndaina mibango ya gukorwo agitecaniria matanya make na kuuga ni akorwo akithie nginya ndeveri. Tikathikirie mucene uria kwarua ni Gachagua, mucene uria kwarua ni JB Muturi, mucene uria urarua ni Karish tondu ni areme ni campaign. Mbetagwa Wilson Mugo. Thaa ithano iraitukia ndagika mugwanja ni nguhunduka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ngatho cia mwanya harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia. Team Praise and Worship tuko hapa karibu na wewe ũratũigua wĩku wĩha wewe mwena ũrĩkũ. Rĩu tũkũririkania atĩ ũkichangamkia Krisi maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Tũgĩkwĩra kwĩna 10,000, 20,000, 50,000 nĩtwanengereria Haroni 100,000 Kenya shillings. We nĩwe rĩu tũrenda gũka kũnengereria mbeca baribari wĩku nĩgetha tũkũnengereria ici citũ toya thimũ yaku kũrĩa gwa *236*2# tauga ni *236*2# nigetha we ucokie ciuria ni uwe Inoro ni utaukitwo ni Inoro ni wendete Inoro ni uwe tabarĩra cia Inoro no wamiambĩrĩirie rĩu maũndũ ta mau nĩmo tũgũkũria na ciuria ni ũkũheo options ucagũre wona wahotana ũmũthĩ itanauma gũkũ nĩ tũretha mũhotani nigetha na ithuĩ ningĩ tũtuge wa kerĩ maũndũ maitũ makorwo makĩrĩ mega tauga ni *236*2# ni wega ngwĩre atĩ nĩ ndũgamire nĩ BCLB license number 297 na kwĩyandĩkithia ndũrabatara ciringi one mwe urabatara kuinya *236*2# wakinya hau ni ciringi ukukorwo utahuthirite one mwe no ni ukuheo point igana rimwe kuma uru point ciaku ikuthii kiongererekaga uri racokia ciuria na yokorwo wi mbeca-ini. Are you ready? Utrauga aibo ni undu wa kigoco Ngai atwikire wega tuhingurire njira arokuririkana muthenya wa umuthi. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Red Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakura wega ni ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama ni ũndũ wa kuhe njaũ ciaku kiambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable George Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni.
ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Gather cia mwanya ni twacokereria na Team Praise and Worship. It's on Sunday thaa ithano ndagika na 15 na twina mbeca baribari. God bless you, God bless you, God bless you. Hare hothe ukere trauga changamkia Chrissy 236*2# trauga ni star 236*2# onegererio mbeca itharere tuko na pesa nigetha nawe maundu maku makorwo makiagira. Ni uwi ceceni ya Inoro, ni utaukitwo ni tabarira, ni umiendete, ni uyamemerekia ciuria mboga no kwiyandikithia ni free of charge star 236*2#. We utayandikithĩtie waingira kwa ni ukuheo token ya 100 points. We kumagia ucokia ciuria iria ukurio ni huthu muno. Kwina 10,000, 20,000, 50,000 na ni kuria gwa star 236*2# na ne hitukia ni BCLB license number 297. Shonoka noria uthewe okala morugu gotire idiako makano inekangai totitoraga moyo tondo torenga totoraga moyo ni undo wa thashiaku ndakuhoya ndukaego gatoneana moko-ine mare moegereire kuninana totitoraga moyo tondo torenga totoraga moyo ni undo wa thashiaku ndakuhoya ndukaego gatoneana moko-ine mare moegereire kuninana. Ati mundu gwitwo Njenga eoni ni araina na ithuĩ waisgeithĩka wanaria andũ aya magatua matiraigua magĩkora nĩ manyarirĩkire mũno no magũkaĩra we Ngai ũkamaigua ti-itherũ nĩ harũrũĩ tũtoĩ tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndukae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndukae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana.
rora na kunge itikira kuhugura uthio waku ndugakira uguciana ikenya rireka tutituraga muoyo tondu turianga tuturaga muoyo ni undu wa tha ciaku ndakuhoya ndukae gugatuneana moko-inĩ marĩa moegereire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moegereire kũninana. Timu kubwa kutoka Juja Farm, salimikeni sana. Adoa Duthi kariki togwikire fafo gikiraki neke twabukiro kirora na konge itikira kuhugura uthio waku ndugakira uguciana cikenya rireka tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moegereire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moegereire kũninana. Mwageithio nĩ Nyox watu wa Ndusi na kugageithio shoma kwa MCA wanyu Mwaura Manchester wa Mountain View. Asante sana. Hi Nyox, I love you so very much. Salimia team praise and worship na mnaimba fitness sana. Sinacheza alimugo ni modo ogwetwa bida ni Joe Makianyaga. Martin Heri wa Kirekero, thank you so very much. Salimia the praise and worship present team ni Kirengero with family. Asante. Pole kureluse wa idera waka ogura ne geshogo geshogo shonyahururu ni mwalimu Jeroge PI. Thank you. nenjui kigoge kuno gikahinga maundu no makagirira thutha-inĩ ona korwo nĩtũnyarire kĩre mũno meciria makuno mega igũrũ ritũ tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moegereire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moegereire kũninana. Geithikai muno mbare ya Kamore, mbare ya Kamata, Njogu family, salimikeni sana. Oksi uhone narua, andũ arĩa othe mataraigua wega onao mahone narua, Ngai amarathime. Wahotanĩrwo mbara nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ gũtũũra wĩ mũthingu nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai niririkana Mwathani nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai. Hallelujah. Yesu nĩ mũrĩithi. Akĩrĩgu na wĩtĩkie nĩguo ahotanĩrwo mbara nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ gũtũũra wĩ mũthingu nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai niririkana Mwathani nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai. Wapi kuruka kuruka kuruka, luka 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 luka, wapi ndulu Bwana apewe sifa.
wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai wagĩa mũthuri mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai waheo ngari njega nĩ tha yakwa hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai waheo ngari njega nĩ tha yakwa Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ririkana mwathani nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ciana njega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai waheo mũciĩ mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai waheo wĩra mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ndũkoige nĩ gĩthomo nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai na ndũkoige nĩ icoka nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ona ti kũngũĩra nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai menya ti kĩmenyano nĩ tha na hinya wake Ngai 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 menya ti kũhakana nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai reke tuge nĩ ihoya nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ririkana mwathani nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake ĩcokagia ngatho maingĩ nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ĩunaga maru maingĩ nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai haleluya Bwana ni neema tu aha ithe wa Kamau na nyina wa Kamau amũrabata ikio kuma kũrĩa Kĩbirũ Ngaragaca Baba Kamau wasalimike Mama Kamau salimikeni sana salimieni Kamau na Kamau zote aha Emmanuel Ngai waku na ithuĩ mũkwĩhoki ndarĩ ahotwo omũkĩra mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtũgĩtwĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire wĩ mũrata ũtarĩ ndĩũnogaga mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine
kumotene nituiguite ona riu ndutigite gwikana wega niwe Ngai wa muthenya ona utuko murokia wange mirĩirokaga rũcinĩ mũthurithia riũa rĩa wega o hwaĩ-inĩ ũrathimaga mũthenya ona ũtukũ mwene gũtũra guthĩ kũrĩa kwanatũrwo nĩ njũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe tondũ ndathimishe kwĩtĩkĩrĩ mahinda hĩndĩ ciothe tugi waku nĩ ũthereraga mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Yari miaka minini ya gweterera Israeli magwetereire mengombo na kuongoko gwaku kwa ũhotani gũkĩmakũrwo kũmbo-inĩ magakũgooce ona ithuĩ ngoro citũ nĩ irakũgooca tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko Baba wĩgũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũno gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana ngũria hihi wĩonogete nĩ gweterera Kaĩ ũngĩkĩmweterera gũkĩra Sara mwetereire nginya ũkũrũ-inĩ wake kĩmweterere tiga gũtara mahinda Isaka rĩa taũrwo nĩ kuga mĩtheko Ngai athekire ũkũrũ-inĩ wake Isaka rĩa taũrwo nĩ kuga mĩtheko Ngai athekire Sara ũkũrũ-inĩ wake onawe nwarĩkwo arahũrĩra mĩtheko onawe kũrũ ngũria hihi wĩonogete nĩ gweterera Kaĩ ũngĩkĩmweterera gũkĩra Sara mwetereire nginya ũkũrũ-inĩ wake kĩmweterere tiga gũtara atĩa Isaka rĩa taũrwo nĩ kuga mĩtheko Ngai athekire Sara ũkũrũ-inĩ wake onawe nwarĩkwo arahũrĩra mĩtheko onawe kũrũkĩria ngemi cia rũcinĩ mũheani ũcio mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuma tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuma tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Grace Katiko, asante sana. Recho Jenga, Bwana wabariki. Engineer Robert, Bwana wabariki sana. Wangeci waka vio Baba Njawa, asante. Helen, Mama Ignatian, Jane Modhoni, Shiro wa Abasha Wabrani, Bwana apewe sifa. MC Peter Waga Shosho na Panuel Wainaina Machinery, Bwana apewe sifa. Na Modogo to Simon na Wenedakwa na Kimotho Lefty. Hallelujah. Ndogo to PMM arauga ati trauma wa blue. Negai, we are getting out of blue. It's the love of God. Amen.
Thaa 5 dakika 33 no ririkane kuria gwachangamkia Krisi bado tuna wazawadi aria marathikiriria na makoya thimu makaingira gwa *236*2# ni *236*2# goko turakwira tuma na ngirigana ni twaneana twina 10 twina kibao twina 50 thini wa tabarira citu no ririkane kwiyandikithia gwa *236*2# ndurabatara ciringi ono mwe wacoka wakinya hau ambia gucokia ciuria niyo we Inoro ni utaukitwo ni Inoro tacokia ciuria na ni ukwihotanira no ririkane ni hituke ni BCLB license number 297 Nekiama oligeiro ni mwathani Nekiama oligeiro ni mwathani Nekiama oligeiro ni mwathani Nekiama oligeiro ni mwathani Tukone tani undu wa kawaida Iria wino gima wa mwiri Irikana kule marwarete Yano Jehova ekumahonia Nekiama oligeiro ni mwathani Nekiama oligeiro ni mwathani Taconoka ukinegenia Ngai atendore mbeca cia thukuru Ririkana kuri mararira magithaitha Ngai amahe ciana Nekiama oligeiro ni mwathani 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 Kukondware na kukinye kuria gutari ugwati Njegeke-ini yaku ndingiona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩhithĩte reke guoko gwaku kũndware na kukinye kuria gutari ugwati Njegeke-ini yaku ndingiona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩhithĩte Hallelujah. Rekei Ngai aheo goci rekei tũmũinĩre nĩ tondũ nĩ mwega na tondũ arĩaga rũgoco rwa andũ ake nake irathimo ciake arotwo ikũrũkĩria Bwana apewe sifa ngoro yakwa ĩratherũka gĩkeno nĩ kũmenya nĩ anyite guoko ũcio matuĩte thũ ciakwa tũhũ inyũkithia wanangĩki-inĩ wao reke guoko gwaku kũndware
na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩ cimairaga ndĩhithe reke guoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩ cimairaga ndĩhithĩte o nĩ Ngai mena thĩna ndehingĩte kũrĩa na kũnyua nĩguo amateithie Ngai na niĩ ndahĩkwo ono gũkena moigaga ya ũguo tũrendaga reke guoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩ cimairaga ndĩhithĩte reke guoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩ cimairaga ndĩhithĩte ho Geshuru araini bwana pewe sifa Titus wa Autogade Gashira Shikoteja Nedona Steve Tate Georgie Joso Tim Taraje sasa Nedona Tigan Joan Shike Wanedakwana Esther Ndegwa Macadams Roger Wanyama Suwa Kuria Komo Ati ulisahau na watu wa WhatsApp maruaga nani makapa mitego niguo ndego muraika wa Ngai matindĩke tondũ marĩhaga wega na ũru reke guoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩ cimairaga ndĩhithĩte reke guoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩ cimairaga ndĩhithĩte ho Wageni wa Fair Deal bwana pewe sifa Michael Jogo akipelekwa na Kimwanda wa kuma Marigiti Ndĩrĩ nihoya ndahoya ndũkana ndirike ndũkana ndiganĩrie matikana ndwemenyere nĩkinyĩte handũ ngĩgata Daudi ona korwo nĩ kũgwa reke ngwe moko-inĩ maku nĩndĩkĩtie kũmenya tiga nĩ ũtugi waku ndiũĩ ingĩtũraga kũ wega na ũthingu wakwa ndingĩrũgama na hĩndĩ ũhutagio dadi ũkararama nĩndĩkĩtie kũmenya tiga nĩ ũtugi waku ndiũĩ ingĩtũraga kũ wega na ũthingu wakwa ndingĩrũgama na hĩndĩ ũhutagio dadi ũkararama ndingĩenda kũhũra mbica ũndirikĩte ingĩkorwo ndĩ mũhano wa kĩndũ kana ũndũ tũhũ niĩ ndiganĩrwo njigimanĩrwo tondũ onarĩa manyendete nĩ ũndũ wa bia nĩndĩkĩtie kũmenya tiga nĩ ũtugi waku ndiũĩ ingĩtũraga kũ wega na ũthingu wakwa ndingĩrũgama na hĩndĩ ũhutagio dadi ũkararama nĩndĩkĩtie kũmenya tiga nĩ ũtugi waku ndiũĩ ingĩtũraga kũ wega na ũthingu wakwa ndingĩrũgama na hĩndĩ ũhutagio dadi ũkararama reke tutoinere Ngai ũrĩa ũtũtarire kuma rũcinĩ nĩ keyboard nĩ ngeithi thiĩ kanitha baba ngwĩcia thĩna waku na nĩ ũthiĩ ũkahoerwo ona rauga atĩ nĩ tũraina rwĩmbo rũmwe
understand. It's no jugire na githungu nigetha understand. We love him and we pray for him. Bara idiara nacio. Nĩ bara ndũngĩmenya tondũ ngĩkona thĩna na maũndũ mothe kana gĩũke. Ti favor gwĩkaga rĩrĩa ngũkũgoca no nĩ favor ũhete nĩgetha thikagĩrĩrio. No ũhote ũtarĩ na niĩ no niĩ ndingĩhota mũthenya ũmwe itarĩ nawe. Nĩndĩkĩtie kũmenya tiga nĩ ũtugi waku ndiũĩ ingĩtũra gaku wega na ũthingu wakwa ndingĩrũgama na hĩndĩ ũhutagio dadi ũkarara cia bonga baba. Nĩndĩkĩtie kũmenya tiga nĩ ũtugi waku ndiũĩ ingĩtũra gaku wega na ũthingu wakwa ndingĩrũgama na hĩndĩ ũhutagio dadi ũkarara cia bonga baba. Nĩndĩkĩtie kũmenya tiga nĩ ũtugi waku ndiũĩ ingĩtũra gaku wega na ũthingu wakwa ndingĩrũgama na hĩndĩ ũhutagio dadi ũkararama. Moyo negiraga gaita maithori daroro no kioagai atareire meme mwana dore nanoni yo atorangia moyo. Woko kwa Jehova tikwajue ati kware moko nokia matuma ke matire chika ati no makiage konjigwa negira ngagaita maithori naroro nokio agai ajarire meme mwana dhohe nanoni atoragia moyo negira ngagaita maithori naroro nokio agai ajarire meme mwana dhohe nanoni atoragia moyo. Woko kwa Jehova tikwajue ati kware moko nokia matoma ke matire chika ati no akiage kujigwa negira ngagaita maithori naroro nokio agai ajarire meme mwana dhohe nanoni atoragia moyo negira ngagaita maithori naroro nokio agai ajarire meme mwana dhohe nanoni atoragia moyo. Uinare boro agutoria muthenya wa mothe nĩũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ wĩkindĩrio ningĩ akĩhe roho wake agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie nagocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai atĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie nagocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai.
star 2362 hash rucokie ciuria igire ithatu akamwira twethe muhotani ucio niwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩwe Alpha na nĩwe Omega kĩambĩrĩria ona mũico na gũtũra thĩ ĩno ĩni nĩ andũĩrĩire mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra kiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩ andũĩrĩire mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra kiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Mĩkuru yothe ya thĩna thiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ we ndandirikaga irio ndĩngĩgĩtigĩra tondũ niĩ ndĩ nake Jesũ mũrĩithi wa Jutha mũteithia wa theru nĩ andũĩrĩire mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩ andũĩrĩire mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra kiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩgĩtĩkĩra ũcio nĩwe Ngai wakwa na mĩndĩ na mĩndĩ nĩ andũĩrĩire mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra kiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩ andũĩrĩire mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra kiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩ ũgeni niĩ ndĩ gũkũ thĩ ti gwitũ gwitũ nĩ kwega gũtihana gũkũ nĩ gwa thĩna gwitũ nĩ matu-inĩ ndĩriragĩria gũkinya gwa baba wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ no thaka wakuo ndũrĩ wonekana kano gathugundũ nĩ mũndũ wa thĩ nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ no thaka wakuo ndũrĩ wonekana kano gathugundũ nĩ mũndũ wa thĩ nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Ĩno nĩ mũrekete practice tutige na ina agano ndui korwo nyuma na kĩndũ nĩ tũngĩagera ha thamaki nĩ tũragera atĩ ona kĩndũ kĩu twĩ nakĩo tũgere gwa thamaki. Haleluya mwathani. Gũkũ thĩ ndĩ mũramati wa Kristo ngĩgathĩrĩria mũciĩ wa matu-inĩ onawe ũkĩenda no gũtuĩke kwanyu ũramataranio wĩtĩkie Jesũ wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ no thaka wakuo ndũrĩ wonekana kano gathugundũ nĩ mũndũ wa thĩ nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ no thaka wakuo ndũrĩ wonekana kano gathugundũ nĩ mũndũ wa thĩ nokĩo
nokio ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Oria muraina nyuma murwaru nyoka bibito ne honire ne wairi mwanja kinde Bwana apewe sifa sana. Mureithi wa Shamaguka digital wake ya motwera, thank you Kotunda. Wega wagwitu nduri waigwika thĩ, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kano gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Ĩni wega wagwitu ndũrĩ waigwika thĩ, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kano gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Yarigĩrĩirio no nĩ ndĩtwarire gũthiĩ gũcaria harĩa ingĩiganĩra, ngĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio ngĩtua itua, ndakinya igũrũ norĩo ngaiganĩra. Wega wa gwitũ ndũrĩ waigwĩka thĩ, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kano gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Ĩni wega wa gwitũ ndũrĩ waigwĩka thĩ, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kano gathundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Afu mũndũ ũngĩ tũraina rwĩmbo rũmwe. Imagine. Acha wĩtugire tũmũhoere. Kuri mũndũ ũrenda kũhũra. Tarĩkia basi ĩyo. Aya. Noririkane twĩna mbeca mũkahoro rinda rĩa mũthia tũrathiĩ kũingĩra twĩna mbeca baribari kũrĩa nĩ gwa star 236*2# twauga nĩ star 236*2# gũkũ wĩcagũrĩre cokia ciũria wanyina cokia ciũria maũndũ moku moke magĩrĩte. Mwathani wakwa nyongerera hinya, we Jesu wakwa ndĩroka gũkuona, ndongoria mama ngarikia rũgendo, tondũ gũkũ thĩ ndũraga na thĩna. Wega wa gwitũ ndũrĩ wonekana, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kano gathundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Wega wa gwitũ ndũrĩ waigwĩka thĩ, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kano gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Wega wa gwitũ ndũrĩ waigwĩka thĩ, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kano gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Wega wa gwitũ ndũrĩ waigwĩka thĩ, no thaka wakuo ndũrĩ wonekana, kano gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Ngomereria moko mega mamwathani, moko mega mamwathani, moko-inĩ moko mega manyitĩte, ngomereria moko
mwathani. Manyitite kagĩa hinya ndatirũka ndigũanga nderereka ngarũgama mena hinya wa kũndira moko mega ma mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma mwathani moko mega ma mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma mwathani manyitĩte haleluya nĩguo ndatirũka ndigũaga nderereka ngarũgama mena hinya wa kũndira moko mega ma mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma mwathani moko mega ma mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma mwathani. Inoro muriega nĩ wega mũmbunge kũreha irio cia msaada mathukuru-inĩ acoke ahenie aciari atĩ nĩwe ũraheana na biũ nĩ ciandĩkĩtwo nĩ cia relief tondũ Ng'ang'a wa Njoroge haha no gũcokia kĩũria kĩu tondũ ti wega atĩ ithuĩ tũgĩcokia no ririkana changamkia Chris hapa tunakupatia pesa 100 nĩ twaneana twĩna 10 kĩbao na 50 ũngĩoya thimũ yaku inye *236*2# ũcoke ũikare oro hau ithuĩ nĩ tũgũkũnengereria mũkahũro no we go nĩ weekend unatembea na nini unaenda na nini mbona wewe utumii we go download we go thimũ-inĩ yaku nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo me mega no ũtume kiugo we go ũtume gwĩ 20425 Ng'ang'a, good morning. Good morning. Leo tathikĩrĩria. Yes. Ng'ang'a, we mwega. Ndi mwega. Hihi nĩ wega mũmbunge kũrehe irio cia msaada mathukuru-inĩ acoke aheni aciari atĩ nĩwe ũraheana na biũ nĩ ciandĩkĩtwo nĩ cia relief. Ti wega na ti kĩhoto na nĩ kuna watho na nĩ kũhĩtia kũnene mũno. Right. Atete itũrekei tũtuĩke andũ mehokekete andũ maragia ũhoro wa ma. In fact irio cia msaada ibataire heanwo nĩ cibũ, sabu cibũ, county commissioner kana deputy county commissioner. Mheshimiwa nĩ athiĩ bunge kahĩtũkia mawatho. Agetie iria cia ticio cia msaada. Thank you so much. Yaheanĩte rĩtwa nĩ wa mheshimiwa waku. Ndaugĩte no kĩũria by the way it's a question na gĩokĩra rwĩmbo-inĩ rwa mwathani twakĩo kĩu nĩ ngũkũria tondũ ndagĩcokia hii ningĩ agĩcokia no ritaritũ na nĩkĩoneka hihi mwĩre andĩke mheshimiwa ũcio nĩ waku atumenyithie nĩgetha rũciũ rĩu woka wĩhumbĩte nguo ya rũciũ rĩ. Thank you. Ũtindĩke ndeto ĩyo. Ndandĩkĩra ũnjĩre nĩ ciako nĩ mheshimiwa wako na nĩgetha ithuĩ na ithuĩ rũciũ rĩ tũtigakĩrokania reke tũnengererie Ng'ang'a Mũro nĩgetha nake tũtware mohoro-inĩ maitũ nĩ amu nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa thita cia mũthenya. One Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
Andũ atatũ nĩ makuire hau kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Chiumbi kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos kamba-inĩ barabara-inĩ ya Mombasa. Ũhoro makĩria ugĩte mũtino ũcio ũkuruhanirie bathi ya athii 43 na turere ya magũrũ 26. Komanda wa borithi kũrĩa mwena wa Athi River Anderson Mbai oigĩte arĩa makuire nĩ hamwe na ndereba wa matatũ ĩyo ĩrĩa ĩkumĩte gũkũ Nairobi yerekeire mwena wa Kathiani kũrĩa Machakos. Andũ arĩa magurarire marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Machakos level 5. Ahũranĩri arĩa maramereria matagĩturwa KMC ward-inĩ ya Kariobangi North gũkũ Nairobi mathiĩte na mbere kũnyitithia thing'a kambeini ciao, na aikari mwena ũcio moigĩte marenda mũtongoria ũrĩa mũkagĩra na gũtuithania moritũ marĩa maragomana namo. Ciama cia ODM, UDA na DCP nĩcio irang'eng'anĩra gĩturwa kĩu kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MC wa mwena ũcio mũtigairĩ Joel Munuve. Mwandĩki witũ Jathani Kamu warĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thikũ inya mbere gĩthurano kĩnini KMC mweru wa Kariobangi North gĩtabanio, kambeini cithiĩte na mbere gũcaca mwena ũyũ. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũtarĩirie maũndũ marĩa maratanya kuma kũrĩ mũtongoria ũrĩa wacagũrwo. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũtarĩirie maũndũ marĩa maratanya kuma kũrĩ mũtongoria ũrĩa wacagũrwo. Amatongorie kwa ihinda rĩa mĩeri 20 yũkĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũhũrani wa iturwa kĩu na kĩama kĩa DCP David Wanyoike akiuga wona acagũrwo muoroto mũnene gũkorwo gũtetera aikari magĩe na maĩ, na ningĩ matikaigatwo kũrĩa maikaraga thutha wa kĩrĩa augĩte nĩ makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana. Ndĩrendi kũruta wĩra gũteithia Kariobangi ĩno itũ, korwo nĩ maĩ to make sure broti ciothe iria ciarengirwo maĩ, bills icio nĩ ciawevwo, korwo nĩ boreholes iria twĩna cio, andũ metĩkĩrio mahũthĩre maĩ mau, matawa twakie, basari tũneane, tũteithie anake aitũ mane mawĩra, atumia aitũ tũmaempower harĩ maũndũ marĩa mekaga, korwo nĩ thoko ĩno itũ ya Ihiga to make sure hena ga footbridge harĩa gakũrehe customers kuma kĩama iko nginya mwena ũyũ. Rĩu mũingĩ wa wadi ĩno nĩ mathingatĩtwo gũkĩumĩria gũcuka mĩtĩ gũthura mũtongoria ũrĩa marenda. Tũtigetĩkĩre kũgaya kura citũ, tũgokĩra tene na tũtikenderio guoya, no ithuĩ tũrenda thayũ. Andũ mahora kura maikare 100 meters kuma harĩ polling station, tuweke siasa cia thayũ, siasa cia wendo na cia maendeleo. Kila saa tunakaa huku na mainzi, maji hakuna, choo zetu haziosangwi, tuko na masida mingi sana hapa kwetu Kariobangi Market. Tuwa kwanza atuangalie sisi wana biashara wa hapa Kariobangi Market. Hizo matakataka zimejaa huko, tuanze kutolewa. Tunaingianga huku, tunatoka kama tupo imefura. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi Irũngũ Nyakera nĩ ũrĩtie aiki ya kura kuma Kariobangi North kũrũgama na Wanyoike nĩguo agakorwo akĩmatetera mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra. Kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ no nginya tũrũgame na witũ. Kanagĩria kĩ? Kayo. Kanagĩria kayo. Ngeriba wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Tũtirĩhĩre kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire mũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ barabara na mĩtaro ya maĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mĩrĩ Maingĩ oigĩte barabara nyingĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere kana maĩ kana ĩthũku, ũndũ ũrĩa ũrahotomia mĩhang'o ya kumĩria magetha ma mũcere. Hamwe na ũguo oigĩte mĩtaro ya kũingĩria maĩ kana kanaro nĩ mĩthingiku ndeto ĩrĩa ĩhĩngĩte mũtaratara wa kũingĩria maĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya maĩka. Mai kana rosingĩkorwo ci lined ona no tũbote gũkũria mũcere tutena thĩna wa mai tondu covid ikinyaga ukona atĩ kuna arĩmi matena mai, ukona andũ nĩ mararũĩra mai, mũndũ nĩ arenda gwake kũgĩa mai nĩ matiraigana, ng'ombe na kũrĩa kĩanda nĩ cirenda kũnyua mai, kaũndũ ta kau. Rĩu tũngĩkorwo na kana ocicidi silted na cingĩ ci lined, mai nĩ megũkorwo me efficient. Ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ mũrathikĩrĩirie mũraigua president akiuga atĩ gũtĩ bũrũri ũngĩtuĩka first world country, na nĩguo tũrorete gũtua bũrũri ũyũ first world country utena irio cia kũigana na utena infrastructure, na infrastructure nĩ kuga below infrastructure to barabara, nĩ nginya communication, nĩ nginya barabara njega na nginya ici cia maĩka citethondeke wega nĩgetha cost ya kumeria mũcere kuma mũgũnda gũtwara thoko ĩtige gũkoragwo ĩngirie mwe rĩrĩa kũraura mbura, ĩkoragwo magana ta merĩ ũguo kana igana rĩmwe tondu barabara nĩ nywe. Rĩu no nginya tũthondeke barabara citũ ici cia gũkũ maĩka-inĩ nĩgetha mũkũria wa mũcere rĩ agakoragwo cost of production nĩ ũkire thĩ. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa thothayanti ya arĩmi ya mũcere MRGM Ndege Mũriũki oigĩte magetha ma mũcere nĩ mongererekete thutha wa gũkorwo kwĩna maĩ maingĩ kuma ndemu-inĩ ya Thiba. We are thankful for the dam na ngai gũkorwo ena ithuĩ hamwe nĩgetha tũhote produce those things.
murimi wa mucere guku Mwea ni murimi wirugametie umuthi ungithicagine kuria twaikaraga gutiri mundu urakana ndoro riu turakana mahiga na mundu arenda kurima oeke igire imere igire akorwo ni akanyumba permanent sukuru guku cia kanda nyingo kira cia public tondu twina mbeca economy ito ya Mwea na economy korego tike vibrate in a very good way kira gituhitagiria no kimwe rĩa tũigua mucere ni gutuika imported ni turiga goria tukuritie tugutwara nako kana wagĩa mbei tugacoka mugunda na njĩra thaa thita iraitukia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithũrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kiambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi na kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable George Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Citizen Duka, the home of discount. It's
big, it's better, it's the November price crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kigunyo kia nguga nĩ ũgwati ũrĩmi-inĩ waku wa mbembe. Amigad ĩhũthĩkaga bũrũri-inĩ wothe na nĩ nina kĩgunyũ kĩa ngũnga narua na mĩtũkĩ thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra ũrĩmi waku na dawa ya Amigad. Amigad, dawa kamili ya Fall Armyworm. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria. No igũkuĩre meciria nĩ wega wothe na wĩigĩrĩrĩki na ithuĩ twĩna changamkia Chrissy tũgĩũka kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya praise and worship na ithaa rĩa mũthia twĩna kana kwa *236*2# thauga nĩ *236*2# gũkũ nĩ wĩyandĩkithĩtie free of charge na wakumĩrĩria hau kumagia hau ũrĩneanaga o ciringi 100 worio kĩũria cokia ciũria twĩna mbeca tũtanauma haha nĩ kũrĩa kwa *236*2# turudi sana na team praise and worship. Tapararia moko mako andagosha rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyumbi, gateithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyumbi, gateithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Otero na Iburahĩmu athure kũrĩa kwenda, athurire cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata gatũre kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyumbi, gateithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyumbi, gateithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Jusufu ndio nĩarĩ nyina
matigacoke kũmuona tondũ nĩ mamũthũire wathire ũkĩmũrathima tondũ nĩ wamwendete kĩmũnenegia ndĩ tondũ wĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Daudi wamwamũrĩire ũthamaki rũũru-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi kĩmũtũgĩria nĩ tondũ ũrĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ Nĩndakũgoca nĩ tondũ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega rĩrĩa Paũlũ na Sila maikirio korokoro matigacoke kũhutia andũ matikahonoke na rĩrĩa makũgocaga mũraika kĩhingũra mĩrango moime nĩ tondũ wĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Kũndũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko kũndũ kũmũ gũtarĩ mahĩ kana irio cia kũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũra nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima hatĩka-inĩ ĩyo ya mĩnyamaro na mĩtangĩko ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩirwo nĩ ngui gatuĩka icere githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima
andå itå gå tirä ono mwendo naga å kä ahotire kå ndeithå hatä ka-inä yo mandora na maitho monagwo må ico enino Ngai we mwega nä wahonokirie githä Ngai wako koragwo na ningo ciothe ona ningä Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Kugoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩokire rĩrĩa itarĩ muoyo agĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ ngiumĩra na riri mwerũ githĩ Ngai wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wako koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre
mahĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga ĩtiganĩwe tũngĩrĩa tũngĩhĩtanagia nao ithe wa maroma ĩtiganĩwe tũngĩrĩa tũngĩhĩtanagia nao ithe wa maroma nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga ndiũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa no ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ ndiũĩ gũgakĩa atĩa no ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre magakena mamuona athuri a kĩroho magakena mamuona eni nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona andũ arĩa mamwendete magakena mamuona arĩa othe mamwendete magakena mamuona eni nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona makarĩra Jesũ oka arĩa mamũregire makarĩra Jesũ oka eni nakĩo kĩrĩro kĩao kĩnene mamuona nakĩo kĩrĩro kĩao kĩnene mamuona eni arĩa mamũtungataga magakena mamuona arĩa mamũtungataga magakena
magakena mamuona eni na kĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona na kĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona eni anake a kĩroho magakena mamuona anake a kĩroho magakena mamuona eni airĩtu a kĩroho magakena mamuona airĩtu a kĩroho eni magakena mamuona eni na kĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona na kĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre eni gairathima ndwaku na wambĩrĩrie na ithuĩ na wambĩrĩrie na ithuĩ nĩtũinake Zayuni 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 tũrũgeke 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 Zayuni.
njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga niwe Ngai ũrarĩ o mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩreri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga niwe Ngai ũrarĩ o mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩreri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire githe ndwatũmire ihuru rĩũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia githe ndwatũmire ihuru rĩũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Aisiraeli monete mũthiro makuhĩrĩria iria rĩrĩa itune rĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ noyo makĩringa othe githe ndwatũmire ihuru rĩũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa githe ndwatũmire ihuru rĩũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa oigire Jakubu nĩ wamwendire Esau ũkĩmũthũre nda ya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma githe ndwatũmire ihuru rĩũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa githe ndwatũmire ihuru rĩũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa woka kwambararia ndũroranagia mũndũ aciarĩirwo kũna ciarirwo nũ arerirwo atĩanathoma nginya kũ ihinda rĩaku rĩakinya ndwĩtĩra githe ndwatũmire ihuru rĩũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa githe ndwatũmire ihuru rĩũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa thayũ wa Kristo ũrũmũikũrũkĩra Ngai na thayũ
moikorokera yaina thayo na mugena gumuno thayo wa Kristo ora moikorokera yaina thayo na mugena gumuno ena mwewera-ine Kristo aramwira yaina thayo na mugena gumuno mwe kanitha-ine Kristo aramwira yaina thayo na mugena thayo wa Kristo ora moikorokera yaina thayo na mugena gumuno thayo wa Kristo ora moikorokera yaina thayo na mugena gumuno bururi wanyu Kristo aramwira yaina thayo na mugena gumuno na mesie yanyu Kristo aramwira yaina thayo na mugena gumuno thayo wa Kristo ora moikorokera yaina thayo na mugena thayo wa Kristo ora moikorokera yaina thayo na mugena gumuno Statu hash nikuo turakwira we waingira we mbeca-ini ni tondu riu we ugukorwo we umwe wa aria tukunegereria kimanjika ngiuma ithaa riri ndagika ni 10 peke yake twethe muhotani twauga ni *236*2 hash ni ukwenda mbeca 10,000 Nyox ni aracineana itanauma haha no Brendaya itikira riu twambe tuthie tore maria tuthagathagiirwo wona ciehanda thaa mugwanja maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ atatũ gũkwĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Machakos rũhonge rwa KEMSA kwĩranĩra kũnyagia ndawa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ mbere ya mweri ũkĩte wa December na mũingĩ wa Kariũbangi North kuuga nĩ wĩharĩrĩirie gũcagũra mũtongoria wĩna ikĩro ciĩna ũigĩrĩrĩku. Rĩu nĩ ciehanda thaa mũgwanja nĩ ndĩrona kana desk itũ yothe ya news matongoretio nĩ Ng'ang'a meharĩrĩirie mũno nĩgetha moke makũrehere maya na mangĩ maingĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. G-Nice na Nice niguo turageithĩka twageithio riu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria
tũkĩhagaria nĩ ngatho na tũkĩhagaria nĩ rũcinĩ cihandathi na cara mũthenya wa rũcio twĩna Jeff Kuria no ũmũthĩ nĩ ndĩrona GVN 048 harĩrĩirie nĩ tondũ wa ngogoyo gũtata ndĩna mbeca ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda gũkũnengereria nĩ wĩingĩrĩte gwa *236*2# tũrauga nĩ *236*2# gũkũ nĩkuo tũrakwĩra atĩrĩ we 100 kwĩna 10,000 20 oro ũndũ ũmwe na 50 mũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia nĩ ndĩraneana another 10,000 Kenya shillings nĩgetha nawe maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩte ndithemba ĩno reke tũikare tũkenete na nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 297. Thank you very much kama uwe kũrĩa mwena wa Lanet nĩ ndakuona Njuguna wa Luthuri asante sana pia we tuko nawe Alex wa Jamii Pishori nĩ ndakuona mũno Ngai wa moyo kwende mũno nĩ njũĩ na we na maũndũ ngĩenda tũkamũrĩka rũciũ nĩ ngwĩra ng'ang'a arore rũgano rũu nĩgetha arore mwena ũcio rĩu wa arĩa marauga hakuna maji kwa mishamba ya mishere kũrĩa Mwea. Praise and worship team na nyinyi ndĩramuona. Thank you Rachel Jega asante sana engineer Robert nĩ ndakuona onawe Esther Karanja asante sana Alice Wayenya tũkĩrĩkĩrĩria makwa nijui twakire tiaromo nijui mane wa maharageria no kamera kere nie gatweka gatoro kaodiku ore umatuko mata nadiari ugikuba nyama ende makwa nijui twakire tiaromo nijui mane wa maharageria no kamera kere nie gatweka gatoro kaodiku ore umatuko mata nadiari na kuria nyonete ruo reke genere kirathimo giakwa Ngai ore umatuko matana thiari ugikumbania maende makwa nijui twakire tioro nijui mane wa maharageria no kamera kere nie gatoro kaodiku ore umatuko matana ugikumbania maende makwa nijui twakire tioro nijui mane wa maharageria no kamera kere nie gatoro kaodiku ore umatuko matana thiathia makwa nijui twakire tioro nijui mane wa maharageria no kamera kere nie gatoro kaodiku ore umatuko matana ugikumbania maende makwa nijui twakire tioro nijui mane wa no kamera kere nie gatoro kaodiku ore umatuko matana thiathia
mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, oh mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. And things are already better. Things are already better. For the Lord is on the throne. Things are already better. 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 For the Lord is on the throne. Things are already better. Things are already better. Things are already better. Maudone menga. Maudone kwagera maragera makeria. Maudone menga. Maudone menga. Jeswangeda makaga. Maudone menga. Maudone menga. Maudone menga. Maudone menga. Maudone menga. Maudone menga. Jeswangeda makaga. Maudone menga. Maudone menga. Maudone menga. Koro ine akwa maudone menga. Maudone menga. Jeswangeda Hi, good morning or good afternoon. Hello. Hello. Habari yako? Mzuri sana. Mimi nimefurahi kuongea na wewe siku ya leo ya Jumapili. Veronica Geda Ernest. Yes. Mimi ndio nyoksi ule wakata. Aya, no gwegura makeri ole uzaisi kama maine. Tamakaneni na ndoka gwaku we mwena ule ko Veronica witu. Enai Kimbo. Uko Yavote pai. Kwa hivyo nimeona mahali huko tuko karibu sana, si hata mimi kwangu ni hapo mbele. Na leo nie ndona ni uko ingerete guko kwa changamkia Chris. Nimeingia saa hii tu. Sasa umeingia saa hii tukimalizia? Tamakadera na guko negereria ngiri 10 we igere cia weekend. Good, Chris, thank you mono. Wekaga atia Kimbo, Veronica? Inyendagia gathoko. Riu nu akiona no agia stoko. Oh, God. Nama nadageria last minute you know auga. Wathoma namba. Thank you very much. Asante, karibu sana. Nona gutire hindi utangihotana. Nindona na ninde gusanda makiuga ate marafota the last minute. Na wewe ugo kwenda the last minute. It's very important. Thank you and congratulations, Veronica. Thank you very much. And have a beautiful weekend. You too. God bless you. Etagwo Veronica Besha baribari ni twamunegereria na ndarora riu nie ni ihinda riakwa ria kuga ni ihinda ria gukura. It is time for me to calling. It's time for call. It's time for me for calling. Hi, good afternoon, sir. Yes, how are you? Uko na kofia imesimama kabisa. Asante. Dahiro ni DJ Flash. Oyo mwe. Oyo mwe wa Citizen. Ni sera yake ndiriendaga. Ndo ni tikanyumiriria wega. Ino ni ya promote cio niguo. Ni mugogoyo muno. Ni mugogoyo muno makeria. Niugaga inua. Oh yes. Kabisa. Hari aradi mawe. Tariu ndangiaga ho. Ndi wakigeithike. Ageithike muno. Murata wakwa. Niguo. Riu no deals iria heaga ri. Nyona ate ingituma. Riu mucemanagia ko mukigia. Na ovadu. Du motenderie. Oguko uguko rinda-ini cia Royal Media. Thina wako ni riri ni kuria ciuria. Riu nawe ni guthii urathi into details. Mwandiki mwega wa mohoro etagirira heo horo. Okay. Karibu sana baba. Asante. Looking sharp. Niguo, thank you. Na ithuĩ tuge kwaherini.
Thank you so much. Ona mutirongerera undu ungi. Kwa heri ya kuonana. Njetago John Praise Waweru. Tuonane kiumia giukite. Na ni njetago Teacher Beatrice in all my social media platforms. See you on Sunday, same place, same time. Na ni njetago Josephat Masharia kana Josmark. Thank you niko nyitana na ithwe. Tuonane coming Sunday, same time, same place.